na matawa fuel ira ni uretekire ndinake Brendan akwiraga ndeke kimurenda igua tekire to yonea riu ri ti uru gutina uru ni maguta ma mutoka ni ma feturu na njira nguhi thina niki kurerwo niki kuratika no maguta kwaga ati kwina mihari minene muno ya andu magicaria maguta away from Nairobi kugo mundu ni agikire ngari maguta riu ciana igicoka thukuru na menya ni horu muno gutari maguta mundu gwitwo Daily Nation yaranjira atiriri front page another fuel crisis as EPRA sleeps on job na nitwagikirwo bica ya feturo ya Shell kuria Nyeri no ino ni bica ya tene tone ya mweri mugwanja muthitu mweri 26 no rutu akirwo atiriri EPRA metoro ni meigereire na makagucia murengeti wa Raymond meigereire metoro andole mafati gutororera maguta metoro kogo nikio maguta maya mareka atia maraga kwagite maguta kama no akora ri uhoro gwati muno no reke tukiuga Ngai ni mwega hende ciothe Ngai ni mwega Mungu ni mwema kila wakati Mungu yu mwema God is good all the time and all the time God is good na dukana noge ni kugogu and that is his nature correct ndokanoga ni kuga Ngai ni mwega ewe igwate ni wanoga ni kuga Ngai ni mwega ndagakorwo mwega hariwe correct yeah correct tukana noge ni kumugosha na gwikaga maundu megutuma ritwa riake ria barario makiria Ngai ni beira neguo umuthi na rucio he's the alpha and omega aiga ni auga na ndaroga ati twiciragia ugo turoga ndi tukamatwira cire tukaigangania hana ngania hana Ngai ni witu ithuothe niki wonaga ugetekia kwi Ngai ona ngithiria ini muno tahiri athiite Indian Ocean maima ma control agwo matitekaga tondu twiragwo thi ni githiururi ikoragwo ati ika oigwa mai maitikite na gukonda who controls that water inocio ni wao no ni ajira mundu itikira gutire Ngai ni sawa no ndenda wikuruke na kuwo njire ikoragwo ya githiururi na cira uthiri kweta ni mai no ndurigwo maitikire mweri kana magaitikira na kuria thi thikũ ici tondira thoma maundu ma ISS muno ri International Space Station inyonagia uria thi hana ni thiururukaga ni thiururukaga na ikuonagia toria ndirakuna ha mutu haha ugo niguo wonaga thi na kuhitukira nyamu yo correct ukona magegania ma Ngai thini wa ungethaka na Ngai nona njiguaga ati kwi hindi scientist mekire atiriri mamenya ndirenda gukua ri makaiga kamera mone niki kiumaga mwiri-ini wa mundu tikindu monire ona mundu utangikona mundu agikua acha ugia mihango ugicoka ri yathire no turacakaya correct bururi wa Kenya no uracakaya gikugia president wa gatatu president wedetwo ni andu othe a bururi uyu niguo kuringana uria ndironire andu muthenya wira meyumiria guthie kuona mwiri wake president Mwai wa Kibaki wacirirwo 1931 acirirwo kuria Nyeri na urahurukire gatano kiumia githiru eno kurwa miaka 91 niguo gatheti ciere The Standard na Daily Nation iratuonia bica iria turonanagia ira ruciini gatheti ni ceragirwo kidogo tondu ici ciothe bica turonanirie turaceranirie live no ega gatheti ni ciheanaga na details gukira ithuĩ ona ngomronania live he maundu yonaga tukaga kuona na wa mbere taru ndege ngari ino irakuire no ndona no ekuaga matharaita niguo ma heria kwi haro ri ni mateithagia gukua ndeto a gun carriage yes mishigaria menene ria merito kana tio neo nduruki ekwa commander in chief na ndirwo president yako 5-star general 5-star no ndio tamutoria tutano 5-star tondu munene wa jeshi ciko cinya watuka president ukongererwo iyo emwe 5-star general no ni kai maundu ma jeshi njoroge no turoria na tuko jeshi no trained tiga no nge amutani ni maundu maya kanyendaga o mamarie ni o mamoe oru hao ri ni wako masainite nyamu itago secret oath ndageria ndageruta ona aginya retired ndageria makoma nyite muma ati ona ngiuma no utariirio ringi ukero nguo ici ni ciake nguo ici ndune ni kuga ate mundu ekirite nguo ndune ni kuga atia wirwo ekirite ici cia white ni kuga atia wirwo mundu ucio brigadier ni gikiro kiriku no ate maundu mao kaite guthie hindi mwe kuria Moi airbase isiri no ni gatene twakihurukanga hau ngajia ciuria ngiro uko TikTok uria ona ni he waciuria icio nyingi ni kwa jeshi korada na kuhiriria ri nemba cast hetwo kifaro gya gwika training kifarua
nona cioro ici cia guikarira na iria cia haria thi nitwarutaga iria cia thi tugekira ici cia guikarira ngakionaga ndonaga magitinda magiko ukituka yo jaga muno magenagia na discipline ya igoro muno riu nio maragitongoria uhoro uyu wa kugira uhoro President Mwai wa Kibaki. Good. Na undu ngidona wikirirwo ngatheti-ini neti uhoro wa running mate IBC ni iracemania na parties no arikana uhoro wa running mate nikora tukite mahetwo nginya Thursday ni okay ini marenda gucemania na IBC tondu maraiga nao nimekwenda time kidogo nigetha mathina mbena kwaraniria mwena wa Raila na mwena wa Ruto matari maranirira no gutuika running mate ni maracaria ni marenda ona ngatheti ya Standard ni etaririe wega irauga atia ngatheti ya The Standard irauga atiriri mwena wa Raila niguo wa Azimio ri ni marenda mongongererwo ihinda ria kucagura no ukarugama na Raila githurano kinene ira ni maria kinyitie kuria gugwitwo kwa IBC matongoretio ni Junet Muhammad tondu Raila eruraya no ni aguka ni tondu wa mathiko ma Mwai wa Kibaki mathiko marero tutihota kwari umuthi he maundu meho mahengecana tondu ira kuraina uhoro wa Mwai wa Kibaki ru marakibanga mucemanio ni wa umuthi koguo umuthi andu acio a miena yeri mwena wa Raila na mwena wa Ruto ni megucemania na IBC nigetha macire uhoro wigie kuongererwo ihinda ria gucagura running mate. Kalonzo Musyoka twaragithina na mbere kwihurira marefe Kalonzo niwe atariga gotinie Raila akahotwo yehurire marefe nao marauga atiriri mundu uri ukanengerwo federeo ya running mate wa Raila ri ekumenyekana kindu kiretwo popularity no wina ngumo muno iyo niyo mekorwo makirora no urendeka ni andu ti ati ni uke twire ni worenda acha megwika opinion poll yuge ni Njoroge wa Githinji twahe ni titwahe ni andu marenda tikuheyo andu marenda u ya Njoroge wa Githinji niwe urendeka ke tigiti ucio ngi utarendeka ni ehere haya na ndari kundu angethi agicainire ni mugenira gutanya gukorwo nake ri ni arahingicikire arahingicikire gutanyite u gutanyite ukona mundu gwitwo Meja retired mwithi Meja mwithi retired ni arahingicikire tuku muno undu utangiota gukorwo na mugeni iriko tugukorwo na mugeni waku tu ni tugucuhirira waku cuhirirai wakwa ni mundu wina ugi muingi utakirwo ni maundu na ndayagitie ni muthuri ukuheka gitio na ukumenyeka witagwo Waithaka wa Mwangi mweshimiwa ari governor wa mbere wa county ya Nyandarua uguo ni aguka tucire maingi muno nginya tugicakaya ka President Mwai wa Kibaki twarie cia Kenya na twarie cia Nyandarua tondu ni ararugama kuo na ari murengo witagwo Kenya Kwanza mundu gwitwo Waithaka Mwangi governor first governor wa county ya Nyandarua aya Kenya Kwanza Kenya Kwanza na no tigiti wa UDA ndirona turaheirwo mundu gwitwo Badilisha Kiari ni mekugiginya na kou okay kurathi atiriri Njoroge mwenyumba emwe moigirira thome omwe no mundu athigetha kukia nyina etugo ongerora ucirite wega muno ucirite wega thome ni umwe thigira mutigo thitono wa muthe no githaku mundu athie kiau kia nyina o mundu kia kwa nyina rure ongerora ona Kiambu ino ri kaihana atia noguo Nairobi noguo Muranga noguo Muranga tiguo nyakera kire wa Kenya Kwanza na Kang'ata Muranga Nyeri angana okuo no ukire na chama cha kazi Munyeri gucira kama na chama cha kazi ni PNU Munyeri angana chama cha kazi nimegutura eke mundu okeyugire ihinda riu no ugo iga niguo atiriri kwene kundu rathi ugakora kwena nyumba ina andu aingi ina igaku nyingi riu mundu aingire githaku kia nyina riu ahotari yes nona tari ungikona tucui ingi twinja na manyina kirwege giuke kacui gakuthuka gaku gatengera henyi by the na nitoi no nducio ni fani by the nitoi ona tuikone ngukota ithia twiturikitie tucui ri gatiria he ngukũ ingi acha gathia henyi na ihenya muno wacira wega muno thengio karibu sana koguo mugukona Waithaka wa Mwangi Kimuri naona tuko na mheshimiwa Ngujiri wa Mbogo na John Kenothia meko makiario horo wa riri wa security uria mogaruruku mokire
uhoro wigie no rikana hindi yake Kibaki no gukire mogaruku nginya gutiko police force gutiko police service maruta macio thegio asante sana karibu sana ni wega muno ni ndu wa gwitikira gutwana na thio kahinda guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji. President Uhuru Kenyatta ni atongoretie a Kenya kuheana gitio kiao kia muthia kuri President Mwai Kibaki cikaro-ini cia mbunge. Family ya President Kibaki yugite akoretwo ari murwaru ihinda riratimiro miaka 3 no maruru ma murimu maramutoririe ihenya kana maramutoria na ihenya mieri 3 ya muthia na mihango ino ya kuhe President Kibaki gitio kia muthia iguthie na mbere kahinda ga thiko 3. Haron Njoroge wa Maina no ri na riboti ino makiria. Kuma o mathaa-inĩ ma thaa 4 Jumatatu rũciinĩ, President Uhuru Kenyatta atongoretie a Kenya gucakaya President Mwai Kibaki cikaro-inĩ cia mbunge. President marĩ na First Lady Margaret Kenyatta makiamũkĩrwo mbunge-inĩ nĩ munini wa President William Ruto na utongoria wa mbunge o hamwe na maabitha a mbirarũ na family ya President Kibaki. Igongona ria kurathima mwiri wa President Kibaki rigitongorio ni Cardinal John Joe mbere ya atongoria na a Kenya kuheana itio ciao. Thutha ucio President na family ya Kibaki makaheana itio ciao na gucoka kurumirirwo ni munini wa President, maabitha a ngathi ya iguru a mbirarũ na utongoria wa mbunge na utongoria wa ruhonge rwa ucirithania mbere ya magavana na a mbunge mekite guo. Mũrũ wa President Kibaki, Jimmy Kibaki, augite ithe akoretwo ari murwaru kwa ihinda ria hakuhi miaka 3 na mieri-ini 3 guka kinyagia mweri umwe muhetuku maruru ma murimu makoretwo makihiriria. But he put out quite a good battle. But in the end, because of age and other factors, the end came quite fast. Yeah. But he was comfortable throughout, and at 90, he has lived a long life. And knowing that Mzee has been here for 90 plus years, we understand that God gave us a great gift. So we don't take it for granted, although maybe it's the grandchildren were hit the hardest since they are younger. Ameba a family no ya President wa gatatu bururi-ini maugite marakoretwo manjiriria gwitikira ati muturire wa ithe ukirie gukinya muthia no maromite na mwihoko. Well, it was a decision by the family because we already knew it was coming to an end. He was also a father, but he was also a huge presence in my life. I don't think it has really even hit me that he is really gone. I think maybe it will hit me when we bury him in Odhaya on Saturday, that he's not there anymore. But for the last 59 years, he has been there for me, and I will really, really miss his protection, really. Because when your father is there, you always feel safe. Makiririkana matuku maria makoretwo na ithe uria mareta muigitio wao ni macokeirie a Kenya ngatho ni kumanyitirira. Ona Jumaine no a Kenya marĩ na mweke ũngĩ wa kuheana gitio kiao kuri President Kibaki mihango iria igatirihwo muthenya wa Jumatano. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ni wega muno Haron Njoroge wa Maina. Mwiri wa President Mwai Kibaki urarutirwo mochari-ini ya Lim ni maofitha a mbirarũ a gĩkĩro gĩa Kano. Mwiri urarutirwo ni maofitha a honge cia thĩ nyũmũ rĩera-inĩ na maĩ-inĩ ũndũire ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio. Mutaratara wa kuruta mwiri wa President Kibaki kumali nginya mbunge uroire ndagika itanyihire 30 ari njira ya kuonania ruhonge rwa mbirarũ ni rũrĩtwo ni afitha wa gĩkĩro kĩa igũrũ ta ũrĩa Wanjikũ wa Kimani mwandĩki wa mohoro aratarĩria. Mbere ya rũciinĩ rwa thinashara nĩrĩo maofitha mbirarũ mekinyitie kuruta mwĩrĩ wa President wa gatatu wa bũrũri wa Kenya Mwai Kibaki mochari-inĩ ya Lee mahetwo ũgitĩri mũnene nĩ maofitha a GSU. Maofitha arĩa marutĩte mwĩrĩ wake nĩ anana a gĩkĩro gĩa Kano arĩa nĩ akuma honge cia maĩ-inĩ thĩ nyũmũ na rĩera-inĩ.
thutha wa kuruta mwiri wake macokete kuneana kuri maobitha a thi nyumu aria mehumbaga uniform yao ya mabura na gucoka kuingiria ngari neno iria ni ya mwanya ya ruhonge rwa mbiraru. Mwiri wekirwo ngari neno ugereirio barabara-ini ya Kenyatta iria ikwambite kuhingwo kwa ihinda. Ithanduku ria mwiri rihumbiritwo na bendera ya bururi, mwiri ugatwarwo na thibindi ya thibiyo urangiritwo ni maobitha mishiga na aria angi mari na nduthi cia maobitha a mbiraru magithiururukaga barabara cia Kenyatta, Uhuru na iria ya Bunge. Na gitumi gia thibindi ya thi ni ruri rwa ruhonge ruru gucakaya ni undu wa gutigwo ni umwe wao mutaratara uria woete ndagika itanyihiire 30. Hende ya gukinya kwa mwiri maobitha aria 8 ni megukinyete bunge-ini kwariria haria mwiri ukuigwo. Ndagika nini atongoria matiganite magekinya no matingiona mwiri mbere ya president gwikinya. Mbere ya thaa 4 gukinya munini wa president nirio akinyete cikaro-ini cia bunge na cihanda thaa 4 na ndagika 5. Muthafara wa president Uhuru Kenyatta na mutumia wake wathiriria gukinya gwake. Atongoria a dini aria ni maobitha a mbiraru na angi a kanitha wa Gatoreki nio moima mbere ya mwiri na maobitha aria 8 na aria mekurehete mwiri makanyitanira kuwingiria. Warutirwo igongona ria mbiraru nirio atongoria mambiriirie kuwona makiuheaga gitio kia muthia na thutha wa president kuwona muingi ukahingurirwo mirango ya bunge. President ndatafanagia igongona o riothe kuri maobitha a mbiraru hindi teno tondu ni hindi ya gucakaya. Nginyagia riria president Mwai Kibaki agathikwo maobitha aya maritafanagia igongona riri o muthenya na hwaini magacokia mwiri wake mochari-ini Ali marumireire mitaratara ya mbiraru. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Wanjiko wa Kimani. Wega muno Wanjiko wa Kimani. Igongona ria kuhe president Mwai Kibaki gitio kia muthia na nginya mathiko make maratafanirio kana maratafarirwo ni mbiraru cia KDF irita njira ya kuhe gitio muthuri wa na matongoria arita komanda wao kwa ihinda ria miaka 10. Gitio ta iki kihego president wakwa ari gitini kana mundu wanatuika president ona kana munini wa president. Ngari iria gukuete mwiri wa president Kibaki uroretio bunge ni ngari ya mwanya na ihuthikaga ni mbiraru magongona-ini ma mwanya. Igikuwa mwiri wa president ikiritwo bendera igiri, imwe njeru ikionania rangi uria president Kibaki acagurire kuhuthira aingira thingire-ini wa iregi na mwena ucio ungi bendera ya bururi. Mugaru na bendera iria iracuhio nuthu irita njira ya gucakaya president Kibaki iria iri ngari-ini ino icuritio nginya iguru, kiri kionereria ati mundu uria ukuitwo ari president wa bururi. Hari hakoragwo na namba cia ngari na uhekiritwo bendera iri na njata 5 na hari ngathi cia mbiraru njata 5 niyo ngathi ya iguru muno iria mbiraru makoragwo nayo. President Kibaki agikirirwo njata 5 tondu kuma mwaka wa 2002 nginya 2013 niwe wari munene wa mbiraru arita president. Maafitha aria makuite mwiri wake na ngari ino ya mwanya ni maafitha a gikiro gia kano na mauma nyumba-ini ya kuiga miri ya Ali meguthina mwiri ucio nginya bunge kuria mekugitira ihinda riria riothe ugukorwo kuu. Thutha wa ngari iria kuite mwiri gukura, maafitha a gikiro gia kano aria maugitirite maroretie mishiga ya othe, kiri kionereria giati president uria makuite ni akuite. Thutha wa mwiri gukinya bunge, o ringi ukomagio haria speaker wa bunge ahitukagira akiingira bunge na uigirirwo gitambaya-ini kieru ariguo rangi wa bendera iria president Kibaki acagurire. President Moi ari na bendera ya rangi wa kihuti nake president Kibaki agicagura rangi mweru. Maafitha aria marangire mwiri ona bunge ni agikiro gia kano na makirangira mwiri maroraga kuria mwiri utari na makainamia mothiu mao irita njira ya kugira uhoro mundu anakorwo ari komanda wao. Makiria ya uguo maigaga mishiga yao irorete nathi, kiri kionereria giati mundu uria marangirite ni akuite. President Kenyatta agitongoria muingi na maafitha angi anene thirikari-ini kuheana iteo cia muthia
egwikirite kibandiko kiiru guoko na kuringana mutugo wa mbirarũ kibandiko giki ni gia kuonania ni aracakaya ona mbutu cio gitiri ni ciikiraga ibandiko o ta ici magicakaya mundu wana matungatira mathiko ma President Kibaki ona mo magatabanio ni mbirarũ akiheo gitio gia gututhukirio mishinga maita 19 mituthũko 19 ni ya president ukuite no president uri gitĩ-inĩ atuthukagirio mishinga 21 ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki Nega muno Mũriũki wa Mũcoki ni ũndũ wa riboti yo yaku twambe twikire ntanamba gwikire Kenyambe gutware ginya kuria rifinero Kamau kuria rifinero mwiri no urathi na mbere na kurorwo na ungirora ri ne bica cia imwe kwa imwe kuma kuria rifinero ino ne bica ya mwiri ucio wa mutigaire ikurutwo otaira ningi uri cokio hwaine na gwekwo otogwo rucio ici ne bica cia kwa imwe kuma kuria rifinero ona muthe andu mena kanya ga guthi kwirorera mwiri otogora kiona oria turonire ira ngari ino twamenya ni ya gukua mishinga na ni gitio kinene muno gukua ngari ino na tuna gitio iki kiheagwo mundu wanakorwo president hirege president gitĩ-inĩ kana president agakua kana munini wa president na giki ni gitio gikuheo mundu wa gatanda turi guku bururi-inĩ no rikane kuri Kenyatta mzee Jomo Kenyatta no rikane mundu gwitwo kijana wa Malwa no rikane wa Ngari Maathai no rikane Lucy Kibaki na Moi na riu mundu gwitwo ni wa gatandatu othe mana heo gitio giki gia guthikwo ni mbirarũ na tuguthi tukimenya maundu maingi muno na makiria ruha kama wandora mendete mbirarũ taru Wesley turuta nake wira ri agira ndari etikia ati ndakaruta wira kwa mbirarũ kwa jeshi koguo kuria ndemendete horo wa mbirarũ na nimendete kumenya uria guthiaga kwa mbirarũ gucokera uria marekira ira noguo megucokera umuthi na noguo na rucio magacokera correct kinya ndia tugathie kuria Nyayo Stadium ni muthenya wa Friday Friday niguo kire igongona ria mathiko no ruguthikwo mucie ni Saturday thengio muno tugucokereria thutha kaira gatari kuraya hihi nĩ ũĩ thoko ya matunda nĩwe tongoretie thĩ yothe